Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa gũthima aikari mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatithanio ta ya TB, kuona nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene ica ikuhĩ. The numbers have gone up despite the fact that we have been able to take steps and measures to prevent the disease. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara ũyũ, Ndagĩtarĩ Sam Kotuk nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya kaunti kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, kuona nĩ yongereire kĩgĩna nginyagia ciringi 200,000,000 kuma 100,000,000. The governor of Uasin Gishu County, His Excellency Jonathan Bii, has put forward a budget to take care of medicines in the county. We had a budget of 100 million, which we have doubled. So the governor has increased the budget to 200 million, and this should be able to cover all types of diseases. Oho orĩtie aikari gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria nĩguo gũthimwo, kuona motungata macio matirarĩhio, na kuga ũrĩa wothe ũkuonekana na mũrimũ wa TB nĩ akwamũkĩra ũrigitani hatarĩ marĩhi. And if you have the disease, you will be treated and you will be given steps and ways of making sure you don't infect people in your household, people within your environment, and people that work with you. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũtambio kaunti-inĩ ciothe nĩguo kwĩtana na mũrimũ wa TB. People who want to be tested for to make sure they are not TB infected. This is a free testing exercise. It's called screening. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.